tugire munyiginyigi witũ nĩ very flexible, nĩ tũhotaga kũinama. Kũinama nĩ kuga atĩa ihĩndĩ rĩrĩ rĩgacoka na thutha, naguo mũgongo ũyũ ũgakoma na mbere, haha hakahana nĩ ta hacoka na thutha. Wangĩci ũngĩrora mbica ĩno rĩ, tũdiski tũtũ nĩ tũtungu as compared na tũtũ twa rũgongo. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũgongo ũyũ wa area ĩno rĩ, nĩguo ũkoragwo kuĩte 3/4 of your weight. So if you are 100 kgs, 75 kgs ciothe rĩ cikomeire mũgongo ũyũ. Nĩkĩo ũrona mahĩndĩ maya nĩ manene na tũdiski tũtũ nĩ tũnene as compared na rũgongo. So ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twainamĩrĩra kana twarutithia mũgongo ũyũ gũkua indo nditũ rĩ, mahĩndĩ maya nĩmo matuĩkaga affected. Makarwara. Diski citũ tũrĩa tugire haha rũgongo rĩ, igakomerwo. Na rĩu haha nĩ ndĩrete kabica karonania ũrĩa diski yakomerwo ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo disc bulge. Mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ rĩ, no akorwo anahũrwo mbica ya MRI, tondũ nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtuonia wega haha biũ, ĩgakorwo ĩmonetie harĩa conclusion ya mbica ĩyo ya MRI rĩ, ĩkonanie na kĩndũ gĩtagwo disc bulge. Disc yaumĩra nja ĩkinyagĩra gaka rĩu tũreta the nerve root kana the canal. Koguo rĩu mũndũ ũyũ akwanjia kũigua atĩa? No tũigue ruo thĩinĩ wa mũgongo ũyũ, muno kĩroko-inĩ tũgĩthiĩ gũkĩra. No tũkotindaga ũkomete, na mũno andũ aingĩ makomaga na mwena kana ngara. Wĩkire yothe gakomera mahĩndĩ marĩkũ? Koguo agĩthiĩ gũkĩra harĩa kĩroko rĩ, nĩ egũturwo nĩ mũgongo ũyũ. That is one. Gũturwo nĩ mũgongo ũyũ. If nĩ tũragĩa na condition ĩno ĩretwo disc bulge kana disc herniation yakinyĩra nerve, ĩkinyagĩra kaingĩ nerve ĩrĩa twĩtaga the sciatic nerve. Sciatic nerve ĩikũrũkaga thĩinĩ wa magũrũ maku mwena ũyũ na mwena ũrĩ, tugaga bilaterally, kũgũrũ kwa right na kũgũrũ kwa left. Rĩu nĩ tuge nĩ yakomerwo merĩ mwena yerĩ, tũkũgĩa na kũganda kwa magũrũ. Na tugaga magũrũ maumĩte o haha rũhonge-inĩ gũikũrũka nginya kũrĩa twara-inĩ. Koguo rĩu ũkwanjia ku experience numbness, kũganda kwa magũrũ na kũrĩa thĩ. Number 2, no akorwo akĩigua ruo. Ruo rũrũ tauga no rũkorwo rwĩ haha kana ruo rũrũ no rũikũrũke magũrũ kũrĩa kĩanda. Koguo tũu twĩna ndariri igĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgongo wathũka rĩ, twĩna pain ĩrĩa no ikorwo ĩrĩ localized o haha mũgongo-inĩ, kana pain ĩyo no ikũrũke thĩinĩ wa magũrũ o kũrĩa nginya kĩanda. So rĩu andũ maugaga kĩero nĩ kĩratura, either kĩraturĩra nyama-inĩ kana kĩraturĩra kũrĩa mahĩndĩ-inĩ. Kĩero kĩu kana kũgũrũ kũu rĩu no kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo numbness, kũganda o kũrĩa ndaria. No akorwo akĩigua kĩndũ gĩtagwo burning sensation, kũhĩa kana akaigua agĩcinicinĩka. All these iraumana na diski tũgũkorwo nĩ ikomeire indo iretwo kĩ? The nerve roots. Tondũ nĩ ibulgire. Na cause tugire mahĩndĩ maya nĩ mahũthaga, harĩa tauga nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo arthritis. Maybe you have a question. Right, I have a question. Wauga thĩna mũingĩ umaga mahĩndĩ kana mahĩndĩ maya mathĩ nĩmo makuaga ũritũ nyingĩ, ũritũ. Nginya rĩrĩa ũkuĩte makũnia, rĩrĩa ũkuĩte marigũ, makũnia mothe makomeire mũgongo ũrĩkũ. Tutanathiĩ na mbere nĩgetha twarĩrĩrie mĩrimũ ĩrĩa ĩkosaga kana ĩrĩa ĩgũmagĩra mahĩndĩ rĩ, is there a way mũndũ amenyagĩrĩra mahĩndĩ? Rĩu tũkaria ũhoro wa kũmenyera rĩu mũgongo ũyũ, tondũ rĩu nĩguo ũgũkorwo ũrĩ topic itũ mũno. Now, in general kũmenyera mahĩndĩ, tondũ mwĩrĩ wĩ mahĩndĩ maingĩ mũno rĩ, be it moko-inĩ, be it maya ma mũnyiginyi kana ma kĩrĩa rĩ, wambere kũmenyera nĩ kũrĩa wega, na ndiendaga ũhoro wa kwaria tondũ andũ mahũra thimũ kuga tũkũrĩa kĩ ndagĩtarĩ mahĩndĩ mahone. Ndũkũrĩa nĩgetha ũhone, ũrarĩa nĩgetha ũgirĩrĩrie. Mahĩndĩ maya makoragwo mathondeketwo nĩ kĩndũ gĩtagwo minerals. Minerals ici nĩ ta kĩ? Calcium, magnesium, phosphorus, and that will never change. Koguo ngĩaga minerals ici cia kũigana rĩ, mahĩndĩ nĩ kũhũtha mahũthaga. Ũguo ndauga atĩa? Atĩ mahĩndĩ maya rĩ nĩ marĩ minerals ta calcium. Minerals ici ingĩthira rĩ, mahĩndĩ maya nĩ kũhũtha mahũthaga. Mahũtha tũgĩaga na condition ĩtagwo ya osteoporosis, kana nĩ kũhũtha nĩ kĩndũ kĩngiunĩka. Rĩu kana mũndũ ũyũ mahĩndĩ nĩ maunĩkaga ovyo. No wone agwa, aslide atuba akaunĩka. Tondũ mahĩndĩ nĩ mekire atĩa? Matirĩ na minerals. And this is very common harĩ atumia makinya thĩinĩ wa age ĩrĩa twĩtaga menopause. Tondũ minerals nĩ ciũraga hĩndĩ ĩyo na makagĩa na mahĩndĩ kũhũtha. So kũrĩa wega,
uguo ni kumenyera mahindi maku wega. Number 2, uri oroya indo iria ndituri uracioya atia ni hari style ya kuoya whereby wagiro ni kubed maru maku nigetha uhote kuoya weight iri oroya mugongo waku ndugatuika wa kurwara. Right. Koguo wauga calcium, magnesium na tuciete minerals niguo ngwenda kuria tiriri ndagitari toni twendaga githungu kingi ni kigiaga gikuyu na twendaga gwicirio na gikuyu tondu ukire gutwariria na gikuyu indo ta icio ni iriku riu turauga uhoro wacio riria waria calcium ri wagweta kindu ta kingi kinyirwo ni mundu uriku mundu wi gicagi turarora maybe kiuria kiu kiroria tiriri sources kana nutrients ici tureta minerals na vitamins ri tungiciona ku just to list a few iria ni rikoragwo na a lot of minerals na ni rikoragwo na a lot of calcium. Riu ni riraringana ni iria ririku ndiruga ria ng'ombe ithagio kuria gicagi-ini iyo ni ikoragwo na a lot of calcium. So not one minerals ici cia mahindi kuma gwe kunywa kindu githufu, and of course all the time doing a balanced diet. Right. Yes. That is ugekira green, ugekira proteins, ugekira carbohydrates, shika balance. Ka balance. Twariririe riu ohoro wa murimu wa mahindi. Now mirimu iria kaingi inyitaga mahindi ni kindu twitaga na riu ni iria tugwita joint kana irungo ni kindu gitagwo osteoarthritis. Right. Arthritis iria iriaga mahindi ni iriturira tuhindi tutu. Maybe kiuria giaku ndigicokie na njira ingi niki kirehaga arthritis ino iriaga tuhindi tutu. One, age factor. O uria turathie tukurite ri ona tuhindi tutu ri ni turitwika twa gukura tukagia na kindu gitagwo wear and tear na tukahoha koguo riu tukagia na mathina ma osteoarthritis ya munyiginyigi ikaya guturehera riu mathina maya. Number 2, weight nyingi thiini wa mwiri ria tugaga obese kana gukorwo wi overweight ne huthagia mahindi maya namo makatwika ma kunoga. To give an example ya uhoro ucio wa uhoro wa weight ni tuge ni ta ngari ino yagirwo ni gukorwo igikua kilo 500 umekire kilo 1000 ona ni gutwike twikaga ciumeiria noguo ona miri itu citwikaga cia miri itu yagia na a lot of weight tukagia na wear and tear ya joint iria tukagia na murimu uyu witagwo wa osteoarthritis. Yes. Riu riria mundu oka gwaku ena mathina kana hihi ri ni mathina mariku makoragwo tariu tondu watwira munyiginyigi ukoragwo unyitithanitio na parts ciothe cia koguo mundu no akorwo akiturwo ni moko na ti moko maratura ni munyiginyigi uhutitie nerves. So riria mundu oka gwanyu ri mwambagia ha kana ni mathina mariku makoragwo related muno makoragwo maumanite na munyiginyigi? Okay. Wageci gwenda njokie kiuria kiu tukirikiriria. All right. Let me go back to this munyiginyigi. Nigetha tukiaria uhoro wa treatment ri ngiuga no nginya o treat from the cause kana kumana na thina uria wenaguo nigetha uthondeke thina uria warehe murwaru ri reke nyongere kaundu kangi thina wa munyiginyigi uyu. Tugire atiriri munyiginyigi uyu wa lumbar sacral kana wa jikariro kaingi niguo andu aingi mokaga thibitari ni undu waguo na mokaga ni undu wa ruo. Mundu atekuigua ruo ri ndathiaga thibitari koguo ruo ni ruo riritwara murwaru thiini wa thibitari. So twiyuria atiriri ni kuri mathina mangirehe thina wa guturwo ni munyiginyigi uyu njuge ongirora kihindi giki gikoragwo kihana ta githani. It's like a bow. So he ogani nyingi ikoragwo thiini wa kihinyamu giki thiini nikio gikoragwo kiholdete ria twitaga the digestive system. Part of it ni ikoragwo na guku kianda kibakuri-ini kiu part of the digestive system dinauga yothe part of it kuria ya kianda ya mwisho matigago misquote muge ndathomete nuga part of it ni ikoragwo haha. Now digestive system ri ithitio ithiaga irio iria urire. So ongikorwo na mathina ta ma kumirwo ni kioro tondu njira iria iguku thiini ndiraruta kioro kiria wega ri no tuturwo ni mugongo. So mathina ma digestive system no tureherwo ni guturwo ni mugongo. So it's not only thina wa mahindi ungiturithia mugongo uyu. Koguo mathina ma digestive ta kumirwo ni kioro no guturithia mugongo na hindi o maraturithia tondu wa ki? Tondu kioro kio mari itakihiga
Okay? Yeah. Kĩo makĩhihinyaga nerves iria because it's just adjacent to the lower spine. Right. Koguo ĩkahihinya nerve ũkaigua ruo. Right. Okay? Right. The other thing, kĩnyamũ gĩkĩ rĩ, kĩrĩa tweta the pelvic bones rĩ, nokĩo kĩholdĩte iria twĩtaga reproductive organs. Right. Like the uterus, fallopian tubes, etc. Yes. Na thĩna ta wa fibroids, gũkorwo wĩna growth thĩinĩ wa uterus ciaku, mathĩna ta ma pelvic inflammatory diseases, mathĩna ma urinary tract infection, ona mũno maturithie mũgongo. Oh. So nĩ twamenya atĩ mũgongo gũtura rĩ, to thĩna wa tũdisk ti mahĩndĩ, to mĩrigo. To mahĩndĩ, to mĩrigo. Right. Mathĩna mangĩ nĩ marehaga gũturwo. Twaheana very good example ya thĩna ta wa digestive system, tũngĩũmĩrwo nĩ kĩoro, irio ikorwo itirathĩka wega kana gũkorwo kwĩna tumors, no tũrĩturwo nĩ mũgongo ũyũ. Number 2, tũga gũkũ nokuo tũrĩkora iria twĩtaga pelvic organs ta cia reproductive, like the uterus. Uterus ĩngĩgĩa fibroids. Fibroids icio nene nĩ iturithagia mũgongo. Mathĩna ma pelvic inflammatory diseases iria tũreta PIDs no maturithie mũgongo. Rĩu ũcio rĩu nĩ mũno harĩ atumia. Urinary tract infection, tera twĩtaga cystitis kana bladder gũkorwo nĩ imbĩte tondũ ĩna infection, no iturithie mũgongo. Na mũno rĩu mwena ũcio nĩ wa athuri. So mũndũrũme no akorwo agĩturwo nĩ mũgongo nĩ tondũ ena infection ta icio ndĩraria ũhoro wacio. Now let's go now to the treatment. Kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie. Tũthondekaga atĩa? One thing, mũrwaru oka tiga gwĩciria nĩ arthritis yenayo. Proper history taking. Na rĩu haha nĩho ngũkorwo ngĩka counseling kwĩ mũrori witũ. Atĩ kĩũria gĩothe ndagĩtarĩ angĩkorwo agĩkũria hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ rĩ, gĩkoragwo kĩ relevant he ndagĩtarĩ. A very good example, ũgĩturwo nĩ mũgongo rĩ, ndagĩtarĩ no akũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagũthwo? Ũkamũria, ni maica makwa ndirĩ ndagũthwo. The answer should be yes or no. Ndagĩtarĩ no akũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagwa ũkatindũka ũkagwa. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na impact ya mahĩndĩ maya nĩ ũndũ wa kũgwa rĩ, nĩ tũgĩaga na fractures. Wangĩcitarora haha, he tũ fractures tũgĩaga thĩinĩ wa tũhĩndĩ tũtũ. Ũngĩgwa. Very simple fractures. Kahĩndĩ gakaunĩka hani na ndũmenye ũrĩturagwo. So ndagĩtarĩ angĩkũria wanagwa nĩgetha amenye mbica ĩrĩa ĩgũgũtũma rĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũhe image ĩrĩkũ. Hatige gũkaga methondekete. Mokaga methondekete. Manyuĩte painkiller, angĩ macocoretwo. Na mokĩte makĩmenya harĩa haramũtura we ndũranjũria ciũria iria ciagĩrĩire. For instance, oka akĩganda gatwara gũkũ. Wamũria atĩrĩrĩ, ngingo nĩ ĩturaga? Arogaga na mũtwe agakwĩra niĩ ndituragwo nĩ ngingo. Ndagĩtarĩ ngwĩrire nĩ moko maraganda na agagũkũma. So anyway, tũkire gũthomithia mwĩroreri witũ. Kĩũria gĩothe ndagĩtarĩ oria rĩ, nĩ part ya kĩndũ twĩtaga history taking. Mũrwaru ũyũ rĩ anjirie gũturwo rĩ, aturagwo rĩ, nĩ harĩ maũndũ mangĩ matũmaga ruo rũu rũtuĩke more painful. You know, tũkoria very relevant questions, no mũrwaru akaremwo nĩ gũcokia. So proper history taking. Kuma hau rĩ, no twĩke lab test. Tondũ rĩrĩ tugire mahĩndĩ maya rĩ, tarĩu angĩkora nĩ mũtumia wa mĩaka ta 60. Okay? Tugaga age is a risk factor ya gũkorwo gĩturwo nĩ mahĩndĩ. Arĩ wa mĩaka 60 nĩ ĩrĩa twĩtaga postmenopause. Koguo inyo mind nĩ ũrakorwo ũkĩmenya mũtumia ũyũ nĩ arathirĩire age ĩrĩa ya menopause. Mũno mahĩndĩ nĩ mahũthĩte. Koguo no nginya ũmũhũrithie mbica kana ũmũtware rabu akarorwo mahĩndĩ mahana atĩa. Ĩyo rĩu nĩ thakame twaruta. Nĩ ũkũhũra mbica na mbica ihũragwo kũringana, ndũngĩhũra kĩmũnyiginyigi gĩothe kũringana na kũrĩa araturwo. Auga nĩ moko, mostly twĩciragia nĩ haha mako magĩtura na magĩka atĩ. Okorwo nĩ mũgongo ũyũ tũgũkorwo tũgĩ, you know. The other thing ingĩenda kũbabanua rĩ, tondũ nĩ nyonete arwaru magĩũka thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ njũkaga ndĩraturwo nĩ hip joint. Andũ aingĩ matiũĩ hip joint nĩ ĩrĩkũ. Wangĩcireke ndĩmonie. Ũgakĩmwĩra ta nyonia hip joint ĩyo rĩ, agakwĩra nĩ haha. Haha nĩho hip joint ndagĩtarĩ. Haha. Na agakũhutia. Haha hip joint. Ĩno tiyo hip joint. Nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩu nĩ kĩrũhonge. Gĩkũyũ nĩ kĩndĩmĩte o ũguo tondũ moĩ rũhonge ningĩ nĩyo the hip. Kĩrima gĩkĩ kĩ haha kĩa nda rĩ, just below your buttocks. Haha nĩho hip joint ĩkoragwo. Haha kĩa nda irima rĩrĩ. Ithuĩ tũugaga nĩ haha.
Rĩu mũthĩ nĩ twamenya hip joint ti haha tondũ rĩu ahũri na wa mbica arĩa twĩtaga radiologist rĩ mahũraga mbica per portion na makarĩhia rĩu auga hip joint ya haha rĩ niĩ nguga haha hahũrwo maybe haha haskipwo na haha nĩho hena thĩna koguo rauga rĩrĩ ha gĩcoketi-inĩ gĩa kũingĩra kũgũrũ haha hau nĩho hip joint nĩkĩo gĩtagwo hip joint nĩ twanyita nĩ mwanyita yes so no ũhũrithie mbica ũhũre gĩkĩ gĩothe kana ũhũre o portion ĩno kũringana na understanding yaku ta ndagĩtarĩ na ũrĩa ũririe ciũria mũrwaru waku na gũcokeria so tuorio ciũria rĩ reke tũgacokeria ndagĩtarĩ. Alright. Todo, some of us we are not patient gũtinda tũkĩũria ciũria. Ndona nĩ ũra hesitate rĩ I will just get bored. No hakwa rĩ I'm very keen ngĩũria ciũria na nĩ ngũgaindaga ngagũcokia nĩgetha ngĩe na the whole picture ya thĩna mũno wa mahĩndĩ me kũrĩa thĩinĩ. Nĩ kũrĩ mahĩndĩ thĩna wa mahĩndĩ nĩ ũkoragwo na stages kana wa mahĩndĩ no mahĩndĩ? Nĩ kũrĩ stages. Na hĩndĩ ĩrĩa mathĩna ma mahĩndĩ maranjĩrĩria rĩ it depends. Tarĩu ĩngĩkorwo nĩ osteoarthritis rĩ mwĩrĩ tu wothe ũgũtura ũgũka ũgakora nĩ iru rĩmwe rĩanjia kũruta thauti koko ũgamba kokoko kana nĩ rĩanjia kũimba kana nĩ rĩanjia kũigua ruo. So dalili ici ciothe tũraheana rĩ no ciũke ciothe hamwe kana no yũke kamwe no mũno nĩ ruo rũkaga icio nĩcio dalili. Now okorwo nĩ ta condition twĩtaga rheumatoid arthritis tugaga arthritis nĩ gũturwo kwa jointi na nĩ kũrĩ different types. Osteoarthritis tuga nĩ jointi ikarĩka rĩu ndĩraria ũhoro wa rheumatoid arthritis nayo dalili yayo nĩ kũimba tũrũngo tũtũ tũnini na gũtura koguo hokaga na wũimbo na gũtura no ĩno ya osteoarthritis kaingĩ nĩ gũtura na hatirĩ na wũimbo na mahĩndĩ mau nĩ mararuta thauti na mũno marĩa ma maru. The other last thing ingĩenda twarie ũhoro wayo rĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa thĩna wa mahĩndĩ rĩ andũ aingĩ nĩ magĩaga na kũheha kwa magũrũ. Ũkona mũndũ ũyũ atũraga na thogithi wamoria nĩkĩ magũrũ makwa matũraga mahehete. Kũheha kwa magũrũ gũkoragwo gwĩ sign ya thĩna wa mũnyiginyigi kũrĩa rũgongo tondũ nerves citũ kũrĩa itira detect ũrugarĩ kana no ũkorwo ndũrĩ na thakame ya kũigana kana wĩna thakame ya kũigana no mĩkiha yaku ya kũrĩa magũrũ rĩ ndĩratwara thakame wega nĩ hihinyirwo tondũ tugaga thakame nĩyo ĩtwaraga nutrients kũrĩa magũrũ na ĩgatwara ũrugarĩ. So magũrũ mangĩheha either no akorwo nĩ mũrimũ ũrĩa mwĩtaga wa heho either no ũkorwo wĩna thĩna wa nerves iria kana ndũrĩ na minerals cia kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Yes. Right. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno macũngagĩrĩria thĩinĩ wa kĩrĩa wa gũturwo kwa mahĩndĩ. Na kũrĩ ũndũ ũmwe wangenia nĩ tondũ arĩrĩ kũrĩ andũ mokaga ndahonaga mahĩndĩ atũraga na nĩ tondũ ararigitwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo tondũ watwĩra nginya fibroids kinya rĩu tuga ũhoro wa gũturwo kwa mũgongo ti mahĩndĩ maya mangĩ rĩu ngwaragia ũhoro wa gũturwo gũkũ kwa mũgongo rĩ no kũrehwo nĩ mathĩna mangĩ. But now your question was going, can I continue? Your question was going kwĩ mũndũ thondekagwo mahĩndĩ matihonagwo. Good. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Ann Kamuge agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa mahĩndĩ na ũmũthĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa mũnyiginyigi ũndũ ũrĩa twathoma tũtanathiĩ break nĩ atĩrĩrĩ mahĩndĩ to mahĩndĩ ndũkorwo ti mahĩndĩ maratura no wĩ mũrwaru kũndũ kũngĩ kũratũma mahĩndĩ mature. Koguo tiga gwĩciragia atĩ hĩndĩ ciothe atĩ nĩ kũrũgama ndĩrarũgamire mũno anga nĩ kũrutithio ndĩrarutithio waya gũkorwo hihi wĩna mathĩna mangĩ ta ma fibroids, infection na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ kwaga mũndũ no gũtũme ũturwo nĩ mahĩndĩ. Tũracokereria. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference.
Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily.